Kamĩtĩ ĩno ya memba 30 ĩrehete hamwe maobitha thirikari ya kaunti ya Laikipia arĩa a rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie, a thirikari nene NEMA, oro hamwe na mũingĩ, nĩ ĩgũkorwo na wĩra wa gũthomithia mũingĩ ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie. Kamĩtĩ ĩno ĩthondeketwo rungu rwa watho ũrĩa ũrũgamagĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, watho ũrĩa umĩte harĩ constitution itũ, ũgacoka kuma harĩ constitution gũgathondekwo watho wa kũramata marĩa matũrigicĩirie. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu augĩte kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgũkorwo na wĩra mũnene wa gũthomithia mũingĩ wa Laikipia maũndũ matiganĩte ta wĩji wa mũthanga na ũrĩmi, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mothe nĩ mekwo kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Hii kamĩtĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra maũndũ macio mothe, nĩyo ĩrĩikaraga on a quarterly basis magĩtua matua ma ũrĩa kaunti ĩno ya Laikipia ĩgũkorwo ĩgĩka maũndũ. Oho kamĩtĩ ĩno nĩ ĩhetwo hinya wa gũthingatithia mawatho maya na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ arĩa mauna mawatho nĩ maikio ngono na mathitangwo, akĩũria amemba a kamĩtĩ ĩno kũingĩra matũũra-inĩ mothe ma Laikipia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ndũrauna mawatho ma ũhũthĩri wa njũĩ, ũrĩithia na ũrĩmi. Na nĩ mũĩ mũno okorwo nĩ ta gĩko, andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũte gĩko kĩao thĩinĩ wa rũĩ, tondũ rĩu nĩ kũthũkia maĩ, na maĩ macio nĩmo maranyuo nĩ andũ arĩa mametereire kĩanda kĩa harĩa ũraita gĩko. Okorwo nĩ ũhoro wa ũrĩmi, ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩma ũkoya maĩ mothe, kana ũkarĩma ũgaita gĩko gĩaku gĩothe na ndawa iria ũratũmĩra ikaingĩra maĩ-inĩ na igatuĩka nĩ cia gũtũma andũ marware. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ken Macharia.